Good evening, good evening, good evening. Ndacokereria ringi hwaini wa muthe na ni mwoko wako ati haria hothe muri Ngai nyamumenyereire. Topic yo muthe kana ndereti ya muthenya wa muthe ndenda twaririe uhoro wigie mundume angiikara atekanite ri ni mogwati mariku mamukoraga. Uguo niguo ndenda twaririe hwaini wa muthe na itana ambiriria ni ndakuha na gitio witikire gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na haria hothe muri ni ndamunyita ugeni oro ringi we wi Canada wi US wi Dubai wi Qatar ni ndamunyita ugeni hwaini wa muthe itikira igutwarana nanie na ndimucokerie ngatho ni tondu wa uria munyitiririe thiini wa YouTube ona TikTok aria maranumiria thiini wa TikTok. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Hwaini wa muthe ri no nyende kuricognize mundu gwitwo Steve wari muru. Ngai akurathime muno. You have been there for me, encouraging me. Ni tutie twacemania nawe but you have been calling me, encouraging me, ukanjira tata kuhano. Ngai akurathime muno na wike maundu mega. Njoke appreciate muratongi wako itekwenda gutengura muno haha witagwo Judy. Ngai akurathime muno Judy haria hothe uri ni ndiramenya ni uremenya ndikwenda gutengura makiria no Ngai akurathime. You have been encouraging me ukanjira Eunice, whatever you have to give it fully. Kire wina kyo kire Ngai akwete tondu ti andu ingi makorwo na kio ta kiu wina kio akanjira kiu Ngai akwete ri nengira andu. Ngai akurathime muno Judy ukoretwo murata wa hakuhe ugakorwo uri teithio hari nie. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Haya ni hari ungirenda ku recognize hwaini wa muthe madam wetagwo Njaramba haria hothe uri ritwa riu ringi ndikugweta no ni uremenya Njaramba wherever you are. May God bless you. Ni hinya muno kuona mutumia agicomment but she's been there, she's been supporting me yani kuni encourage na maundu maria ndireka thiini wa YouTube. Ngai akurathime muno na wike maundu mega na ari othe mathikagiriria kuria guothe muri ni ndimwendete na wendo wa Mwathani. Mawendo wanyu tu ndimo ni wohotaga nginya ngari gotuni uria ingimwira tondu mabiu ni mugeretie kunyitirira na njira nene muno. Ngai amurathime muno na mwike wega. Hwaini wa muthe ndugakiriganio ni gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ndimwiraga maita maingi mukirora video ciakwa itikorwo ciri ndaigu uguo mukirorera ri itikira ikwirorera video ukarikireria wacemania na ads ri ads icio nicio cini supportaga nginya guki earn kindu. Wacemania nacio ri ndugacirugage ugeka atia ugacithikiriria nginya cikarikira video igathie na mbere na reka uguo Ngai ni gukurathima muno. Hwaini wa muthe ndiagicokereria na ni ndakena muno ni tondu ni andu aingi muno mateithikire haha gutikiraga kamwe eri megwikia tumahigai no kiria kingenagia ni atiri maikagia mahiga already mateithikite so urutani uria ndirarutana ri no makorwo mateithikite. Hwaini wa muthe ni ndoka boy child jamurie nie ngumwariririe nginya ndeka ya mwico ngumuhangira nginya ndigirire mathina maria mwinamo ni mathira. Hari mundu rajurie kiuria rajuria atiri tata wa Ngogoyo ni hari magumo gwati magikora mundurume utarekana maingi muno na ni mudende twaririe hwaini wa muthe. Mundurume kuringana na uria ombitwo ri mundurume aproducaga sperms, millions and millions of sperms iria cicaragia njira ya kuma na sperms icio no muhaka ciume. Koguo ri mundurume uria ombitwo ari kindu arutaga o tore mutumia arutaga period ciake kana mweri wake o mweri wakinya akaruta o mweri wakinya akaruta ri nake mundurume niguo akoragwo ombitwo no muhaka a release sperms iria ciume no muhaka ciketwo muhaka ciume na ciumaga na njira iriku. Sperms ciumaga na njira ya gwikana na aria magikaga kindu gitagwo punyato ri kana masturbation ri ni kiumaga na njira iriku ni kiumaga na njira ya encourageaga masturbation. Koguo mundurume uria ombitwo wa gwikana nigetha sperms cikahota gwika atia cikahota kuma na nikio wonaga ona arume aingi sperms ni ciumaga through wet dreams ni tondu ni ciagirwo ni kuma ri mundurume eciria ri sperms cieka atia sperms cikauma tondu uguo niguo ciumbitwo. Ndari uhoro wa sperms ni tondu wake mundurume angia gwikana ri there is a relation between ejaculation ni guita na kindu gitagwo prostate cancer. Ni hari connection, ni hari relationship between those two things.
tondu umbito uyu wa gwita koguo mundume angikara maita maingi ategwita na mundume ni agirwo ni guikara agitaga maita maingi muno. In fact ona mweri 21 times ona ungihota muthenya o muthenya o muthenya uka make sure ni wa release sperms icio ni ciauma. Uguo niguo kwagirire. Mundume no akorwo ena ugwati wa kunyitwo ni kindu gitagwo prostate cancer ongikorwo ndaraita, ongikorwo sperms ciake citirauma. Ucio ni undu wa mbere. Ucio ni undu wiki ni utafiti urekwo na ni uronania ati mundume angikara ategwita ri, there is a connection between cancer na procedure ya gwita. Koguo ri mundume ni agirwo wikate, mundume ni agirwo ni gwita maita maingi nigetha etheme na murimu wa prostate cancer. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, tondu mundume ombitwo cuma yake iya gwikana kana muti wake wa gwikana ri ndumbitwo wikare uguo. Koguo ungiaga kurutithia wira uria kwagirire ri mwiri wa mundume kana muti wa mundume ri ni ucirinkaga ukambiriria gutonyerera na thiini. Ucio ni undu ungi. Muti wa mundume ni ucirinkaga. Koguo mundume ungikara muno utekanite ri ni ukunotice na difference ya muti waku no mundu uria urekana maita maingi tondu muti wambagiriria gucoka na thiini. Ucio ni undu wa keri. Ugwati wa gatatu uria ungikora mundu ri mundume no akorwo ni kindu gitagwo premature ejaculation. Premature ejaculation ri yokira ku hindi ria wathie gucemania na mundu after a very long time, ni tondu wina thuti, ni tondu wina tamaa ya gwika undu ucio. Hindi ria waingira hau ona ndwikaraga ndwinagiria rimwe meri, uthiaga wainiria rimwe ukarikia na ihenya. Ni tondu waki, ni tondu ni wikarite muno utegwita, na koguo wona waingira handu hau ri uthiaga witite. Koguo ona ndungienjoy kindu gigwitwo sex. Koguo ni mundu ni acemanagia, mundu ni akoranaga na kindu gitagwo premature ejaculation. Ucio ni undu ungi. Waikara muno utekanite ri, wathi wacemania na mwendwa waku ri, kana wathi wacemania na mundu uria mwagia ndugu nake ri, ni ukoragwo wina tamaa iria ni urenda gwika ati ni ihenya kuingira na ihenya muno tondu ni wikarite, ona mwiri waku ri ni urenda ku experience undu ucio tondu ni undu uteriga gwikika. Koguo hindi wathi waikara haria ri, waingira oro uguo ri, ona mundu no ecirie ringi ni weakness winayo, no ti weakness kana kurwara, ni guikara wikarite muno nikio uthiaga witite. Ona ndungienjoy sex na ndungimikenerera, uthiaga urikitie wehereire. Ucio ni undu ungi. Undu ungi ugwati uria ungikungethera ungia gukorwo wi mundu urekana time to time ri ni kurwara. Kurwara mundu ekurwarira ku. Ungikara muno utekanite ri, ucoke uthi ucemanie na mundu ri na muiguithani nake ni muguthie kuonana nake ri, ona ndwambaga gukorwo na second thought ati ni hari kindu ungihuthira kana no uhuthire kindu ta protection. We uthiaga ni tondu mwiri ni ugutindikire muno ri, uthiaga wingirite. Warikia niguo ucokaga kwiyuria atiriri, hihi ni atia ndeka. Koguo ri mundu ni akoragwo na ugwati munene muno umung'etheire wa kurwara mirimu mingi muno, ona no urware kindu ta HIV tondu we wathie ona ndunamba kumenya mundu umwe nake ri status ciake ri ahana atia. Koguo no urute murimu hau ni tondu wathi ni ihenya na ihenya na mwiri waku ni ugutindikite, ni urenda kuingira hau. Koguo no ume hau naki, no ume hau na mirimu mingi muno muno ya mithemba iyo. Ugwati ungi unging'ethera mundume ri ni kindu gigwitagwo erectile dysfunction. Muti waku ukaga kurugama. Ungiaga gwikana gwa kahinda kanene muno ri, muti ona no wage kurugama tondu wina anxiety na nduramenya wona wathie ri mundu uria mugucemania nake ri, mugucemania na mundu wa muthemba uriku, endaga gusatisfy na njira iriku. Koguo ona wathi haria ri uguthie wina meciria maingi, uguthie na guoya, hihi mundu ndathie nake ri tondu gwa kahinda ndiriga gwika uu ri, hihi mwiri wakwa no ura function kana ndura function, na ni tondu wa anxiety iria ri ona muti no urege kurugama. Koguo ri arumia aingi ri aria matarekana ri
ona no makoro ni mena thina wa kindu gitagwo erectile dysfunction. Ucio ni thina ungi ungikora mundurume utarekana time to time. Ugwati ungi ukoraga mundurume utarekana muno ri ni frustration. Ukona mundu wari frustrated no karigwo niki kiramu frustrate no ni arakorwo ari frustrated muno. Ucio ni ugwati ungi ukoraga mundu uria utarekana muno. Ungi ukoraga mundu ni gukorwo wi unfriendly. Ungithi handu ukore ringi andu mararia uhoro wa sex na we ndwikanaga, wiguaga wi out, wiguaga uri nja, ukambiria kwimena nginya no wehere hau tondu ndirenda kuigua uria marekate uria mararia. Koguo maita maingiri wikoraga wendaga guikara wi wiki. You don't want to associate with other people. Wendaga guikara uri wiki, wikara yani uthiage uri wiki, ndwendaga ngwataniro kana ndwendaga thiriti na andu. You are unfriendly, ndwendaga gukorwo na arata. Ucio ni undu ungi. Undu ungi ugwati uria ungigethera mundurume utarekana time to time ri ni gutwika irritable, ni gutwika irritated. Mundu atwikaga irritated, ndona ndungimenya niki kiramu irritate, no maita maingi o kaundu kanini gakamu irritate, o kaundu kanini nikamurakaria, o kaundu kanini nikamurakaria, na ndramenya niki kiratuma. No kumbe ni tondu ndekanaga nikio arebehave na njira iyo. Mundurume utekanaga akoragwo na mathiri, akoragwo na irritated, kaundu kanini tu nikamuirritate. Ona nie kuona ngui mbere yake amigutheteke, nie kuona mburi mbere yake amigutheteke, ona nie gucemania na nguku amigutheteke, na nguku ona ndimurakaritie kana ngui ndimurakaritie. No tondu thiini wake nirigwa ari irritated ri, ni tondu wa kwaga gwika ati, ni tondu ndekanaga. Undu ucio ni ucungagiriria mundurume gukorwo ari irritated muno. Ni arakarire, ni afurire na gutie kindu kimuburithitie, no hinde ciothe aikaraga ari mundu gloomy, ari mundu urakarite. Ni tondu waki, ni tondu ndekanaga. Ni hari undu ungi witagwo emotional changes. Emotional changes ni kuga atiri mwana ukore mundu ari mukenu, no kore mundu ari murakaru. Koguo athiaga na emotions. Umuthi ni mukenu, umuthi ti mukenu, umuthi ni mukenu, umuthi ti mukenu, umuthi ni aratheka, mathaa macio mangi ndaratheka kana rucio ndaratheka. Iyo nawe itagwo emotional changes. No ukore mundu ari na my emotion macio nimo maramu drive. Ni arakarie ndari kira kimurakaririe, ni akenire ndramenya niki kiramukenia, no aturaga uguo. Emotions ciake cigikaga ati cithiaga cicenjagia. Macio ni ndatariria. Ni hari kindu kingi gitagwo immune system. Mundurume utarekana maita maingi ri, immune system yake ikoragwo iri thi muno. Gwikana maita maingi ri ni kuboostaga immune system ya mundurume. Na wenda guthi guthuthuria thi ugathuthurie. Mundu utarekana maita maingi, immune system yake ikoragwo iri thi, no mundurume urekana maita maingi, immune system yake ni ikoragwo iri iguru. Kau ni kaundu kangi mwamenya. Undu wa mwisho ngirekiria ni atiriri, mundurume utekanaga ri, angigia na opportunity ya guthi wikana ri, akoragwo ena wasiwasi nyingi muno, akoragwo ena guoya mwingi muno. Kwa mundu ucio ri ni ati ona ndangihota ku prepare nginya mundu uria menake. Waka ku prepare mwendo waku niki kihapenaga we tondu wathi wingirite. Koguo mutinagia na time ya preparation ri, undu wa mbere mutingenjoy sex, mutingenjoy ndamurano. Na tondu wathi wingirite mwendo waku ri, ni hari possibility nyingi muno cia gwika ati cia kumutihia, tondu undu wa mbere nduneka ati ndunamu prepare. We wathi wikite ati wathi wingirite, na hinde wathi wingirite ri, njoke haha murimu ri, watihia mwendo waku ri, ungikorwo mwendo waku auma na murimu ri, ni hari possibility nene muno, high chances ati no ume hau na murimu. Tondu hinde mwathi mwatihania ri, mwatihania niki gicungagiriria, macungiririo ni murimu umaga hau. Koguo ri ni undu wa lack of preparation ri, tondu you are eager, you are both eager, ni urenda kuingira umenye niki mundu wakuite, so you are eager, ni urenda kuingira hau na ihenya. Koguo ni tondu wa kwaga preparation iyo na kwaga kwihariria kwagiriire ri, macungiririo makoragwo mariki. No uthie wingire hari mundu murwaru mutihanie, na wona mwatihania tondu mundu ndakiri wet ri, wona mwatihania ri, hau umaga na murimu. Ni hari undu ndamuteithiriria hwaini umuthi.
ati mundu umwe utekanaga no akorwo na ugwati wa kurwara prostate cancer, immune system yake no akorwo iri thi, mundu akorwo na kindu gitagwo premature ejaculation, mundu hindi ciothe aturaga murakaru ndukamenya niki kimurakaririe, mundu aturaga ari irritated ndukamenya niki kimu irritate, acemania na nguku ni amiguthire mucuti, mundu ni angethagirwo ni mirimu mingi muno na mogwati maingi muno, mundume utarekana. Kwoguo ri ni wega maundu maya mothe ndathoma ri withuthurie umenye kana uri umwe wao, umenye we wikanaga maita maigana. No nie ndinauga muthi mugekane, nie ndikumuruta ndamwira mogwati maria mangicungiririo ni kwaga gwikana, tondu ni mundu uranjuritie kiuria kiu na nikio ngwendaga gucokia. Kwoguo we uranjuritie kiuria kiu ri ngwicira ni wakinyita na njira yagirire, na mundu ungi wi hau ri ni amenya ugwati wa mundu ume kwa gwikana ri ni maundu mariku mangimukora. No ndungi ningi ndatigirira ni atiriri, mundu umwe utarekana ni akorwo na stress nyingi muno na meciria maingi muno matarathira. Ndio kana ni mumenyaga stress, yani sex ni yeragia stress na igatuma nginya mundu acanjamuke na mundu akene, yani ukaigua wi relaxed. Sex ni relaxaga mwiri. Koguo mundu umwe utarekana ri aikaraga hindi ciothe ena stress, mundu ucio aikaraga hindi ciothe yani ena stress, ndukamenya niki kimugia, no meciria make matikorwo magacire. Kwoguo ri hindi wekana ri gwikana ni kurilifaga mundu na gugatuma mundu acanjamuke. Ucio ni undu ungi ngurigania ni kumwira undu wa bata muno, ati wikana ni gutuma mundu acanjamuke. Ucio ni undu wa mwico uria ndagitariria. Kwoguo maundu macio mothe ndataririe ri ngwiciria ni mwamanyita wega, na ni wega kwimenyerera, ni wega gwikara uria kwagirire, nigetha ndukae gukora wi mogwati-ini ta maya ndatariria. Athikiriria akwa ngwiciria ni mwathikiria topic ya muthenya wa umuthi, na ndimwiraga o muthenya ndiriukaga ona kaundu keru, ona kaundu keru, ona kaundu keru. Nditigite guka na maundu meru, no ndirimarehaga haha. Na utuku wa umuthi ri ni mwateithika, na ngwiciria ni mukurorera video ino na ni gutuika uteithio hari inyui. Na ngukinyi hau ndikwenda guthie muno tondu na rucio no gucokereria ringi ndina ndereti ingi ningi ngienda twariririe. Na ungikorwo na wina undu urenda twariririo nawe ri no unyandikire message unjire tata wa ngono no twende wariririe undu hana no, na wanjira no gukiaririria, kana unyandikire kiuria giaku unjire. Na mundu ungienda guteithiririo ni nie consultation ni ndehagia, ngakuhe ithaa rimwe ukandiha tuiguithanie, ukandiha kiria ukundia, ngaguthikiriria ukahe mathina maku, ndahota guteithĩrĩria ngaguteithĩrĩria. Kwoguo ri consultation ndiikaga ya tuhu, ni ndimichanjaga. Ukahurira thimu ngakuhe time yakwa tukaraniria nawe ugateithika uria urenda. Hwaini wa umuthi ngukinyia hau. Ngai amurathime muno, mugie na utuku mwega, na mumenye ni ndimwendete muno. Shalom, shalom, shalom. Na ndukariganwo ni gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wona weko Ngai ukurathima, na werorera video ugashare mundu uri ungi igathi itambite. Ngai amurathime na mwike wega, na mugie na utuku mwega wa kirathimo. Amen.